Karango uka turambia na tha tondu twirirwo twambie tha. Haki uka haha. Karo Rwaku na DJ Rwa Karo niruo rurarigia biu tondu riu naruo rutetio ni Lizzy we mwene. Riu rurigie biu nigetha tuthie wega. No gitaneta atenya Nyamboke ko neigua nindetana riu thina wanyu ndamwita mutiragiuka. Aya Sesimo wambia nitha nwanyita oke othiete oguo riu ndirikuroraga oguo wona nĩ twakinya ibuku ithatu ukaruga ni sawa nigetha andu mahote gukoma ikiria rugamai na iguru ringi umuthe thaici ni ihinda ria bata muno he family ino oguo tureka he family ino ni ihinda ria bata muno no mukuherwo Lizzy no o ni undu wa bata muno mambo rwimbo turaina Chineke ni muhunjia ugire bishop oigire rwimbo ruruino wana Karango wambire guthie ukahaha muru wa baba ndamugeithia muriega ihoro wanyu asanteni sana nitha oguo ukamake
Anaitwa Nyamboke, mtoto wa Nyamai.
gĩthia ngoro yake kayugia kana ndĩkahutio ona kũhana mũhayu bugaga ũrĩa ũkari marĩa wekaga na wĩkaga nĩtuonaga macokire ũkĩmwĩra kĩrĩa gĩothe atete ndũkĩmuongerera kiuma Misiri arĩ mũkenu rĩu nĩ ũndũ arĩte thabarĩ kagima enda gũkuona nĩnjũĩ arĩkĩkuona irĩkagwo nĩ marĩa mataimĩte gwaku na menwo ndirikanaga nĩ wamenirwo kahũrwo ndirikanaga baba nĩ wahũrirwo nĩwe ndũkĩtie na Misiri ũkiuma gwotũ nĩwe ndũkĩtie na Misiri ũkiuma gwotũ Daudi nĩerirĩirie gũtonya itũũra rĩna nake akĩingĩrĩrio nĩ Ajebusi na hinya makĩmũigĩra iko cia kũmũgiria tonye no Ngai ũkĩmũteithia torĩa thani ũkũndeithia matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia. Asanti. Asanti. Tuikare ithe ndagĩka ĩmwe. Tuikare ithe ndagĩka ĩmwe. Kaalo ndukambe kuma ngĩta family